Na kwao na nĩ tũgũtindĩka gavana Dr. Hook thibitarĩ ũcio ũrĩke, na no tũrakĩhoya dispensary. Na mheshimiwa nĩ oiga ũhoro wa ũnyitanĩri. Ta rĩu niĩ hakwa nĩ njugaga no nginya nyitanĩre, tũrute wĩra na gavana na nyitanĩre nginya na mũmbunge wakwa Kĩmani wa Ichung'wa, majority leader, nĩ tondũ we ta rĩu heane ngerekano ya maĩ. Ta rĩu niĩ ndĩna thĩna wa boreholes na county, tondũ mbeca nĩ limited. Mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa nĩ ahotaga gũthiĩ tũkahang'a niĩ tũgakĩhoya CSR, tũgoka tũkenjerwo maĩ nĩ EABL kana nĩ andũ angĩ. Rĩu ona kũrĩa Ũndire nĩ ndĩroiga nĩ tũkũhingũra ka dispensary, na tũkoiga gavana tondũ nĩ araka level 4 rĩ, nake mheshimiwa tũhang'e ũguo tuone kũrĩa tũngĩruta mbeca twake dispensary harĩa Gĩkũyũ, nĩguo tũkorwo na location ya Thogoto ĩna thibitarĩ, location ya Kikuyu ĩna thibitarĩ, nĩguo ũrigitani ũthiĩ macinani, tondũ essence ya devolution yarĩ ya gũkinyĩria services iria devolved harĩa macinani. Ũguo ithuĩ andũ a Kikuyu, ndĩmere na andũ a Kiambu, tũrahoya the two levels of government turute wĩra twa tuka define principles, no tukahota tugoka tuka converge, tukarehe resources gwitũ. Na Mount Kenya nĩ hegũbatara tũnyihanyihie macindano matagĩrĩire, atĩ governor etĩkĩre atige kũrora 2032 atĩ agatuĩka president kana agatuĩka kĩrĩa kenda. Tũrore thaa ici tũhetwo nĩ Wanjikũ wĩra thaa ici, tũnyitanĩre. Ta rĩu gwitũ, mheshimiwa, twĩna majority leader at the national level. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ resources irĩkũ governor mangĩikara thĩ na majority leader ciũke macinani, okorwo nĩ bara citũ ithondekwo? No ti governor atĩ mheshimiwa oiga nĩ arenda gũthondeka kĩharo, akoiga nĩ devolved function. Twagĩrĩirwo tuoe mbeca ici cia national na cia county, tũthondeke na face ũhoro ũcio ũrĩke. Okorwo nĩ bara, tũkagucia ũguo. That teamwork nĩyo ndĩrera Wanjikũ. Mwaigua ithuĩ tũkĩnegena, especially hau nĩ ndĩrenda gũtirithia mũno, mwaigua tũkĩra gavana etĩkĩre tũrute wĩra tũrĩ ithuothe. Ũguo nĩguo tũroiga nĩguo maendeleo moke. Oho, thank you. Kenya mbere nĩ mbeca na ũhoro wĩgiĩ competition, tũgũka MCA ndakarore nake gũthiĩ he mũmbunge. It is a good ambition, no kũgĩe na limit. Mũmbunge nake nĩ ambe ndakahũre gavana tondũ nĩarenda gũtuĩka gavana, gavana nake ndakahũre ũrĩa tondũ nĩarenda gũgatuĩka president, o ngathĩ ĩrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wayo, nĩgetha kũgĩe Aiganĩre. na ũrutania wa wĩra. Ndĩna mbia 300,000, no mũhotani wa ikereka rĩrĩ, na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie kũhĩtũkĩra 13 71 71, andĩka kiugo K 49, reke twethe mũhotani. Aretwo Martin Kĩragũ, namba yake ĩrigĩtie na 621. Kĩragũ. Hello, Kwerwo atĩa? Nĩ kwega. Wĩkũ? Nina no. Ũthio. Atĩ wĩkũ? Nina Nyambo. Na kũu nĩ kũ rĩu? Na kũ Surumaki. Yo? We mũnene. Nĩ wanjigua? Ĩ, ũraria na ihenya mũno. Oh, nina kũ rĩrĩ. Ĩ. Wĩtwo nina kũ Surumaki na kũu rwa Nyambo na kũu mbere rwete Kenyatta Road. Oh, Kenyatta Road. Ĩ. Ah, thank you. Nĩ atĩa wĩkaga? Ũraria ũgĩtinĩka, ndiramenya nĩkĩ network yaku. Rĩrĩa menya ndĩraria nao. Aya, njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma gwa Kameme. Hello. Njĩtagwo Kĩhumo ĩ. Hello. Hello. We, Kĩragũ. Hello. Kĩragũ. Ĩ, rĩu nĩ atĩa Ngai? Kĩragũ. Haya, we amba ũtigane na Kĩragũ nĩ tondũ wa mahinda. Mũhe mbeca ciake. Ĩ, ngwendaga gũkĩmwĩra niĩ nũ. Mũnengere mbia nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩrie. Ndikwenda mũhecimiwa arĩkia ataugĩte kĩharo arathondeka rĩ, okorwo nĩ ũgũhota okorwo nĩ ũrathondeka, tugire rĩu twĩrane ma mũndũ uge wĩra wake nĩ ũrĩkũ, na ũrĩa mũndũ akũhota auge nĩ ekũhota. Aya, reke nyambe ngwĩrĩre kũrĩa ũngĩthiĩ gwaka, nĩ tondũ kũrĩa mwena wa Naikuru kwĩna Serenity Springs Lanet, kũndũ gũthaka gwa kĩrathi kĩa igũrũ, na nĩ kũndũ gũtanyĩtwo kũratanywo gũkorwo gwĩ controlled residential estate, na nĩ broti cia hakuhĩ na mathukuru, mathibitarĩ na estate cia kĩrĩu. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru. Wĩke wĩgĩre na broti thĩinĩ wa Serenity Springs Lanet, ũkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Ĩĩ, gũkũ ndakwĩra kwĩna nginya maĩ na thitima, na thogora wa gũtumũra broti ĩno ũtanongererwo makĩria nĩ 1.499 m. Ũrĩhe deposit ya 150,000, icio ingĩ ũkanengererio mweri ũmwe ũrĩkie. Ningĩ no ũrĩhe na installment kahora kahora, ũkanengererio mwaka mũgima. Na kwĩna commercial plot. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi ta rũciũ, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Nĩgetha ũbuku gĩtĩ ũtwarwo kũrĩa Nyaikuru, andĩka kiugo SMS kũrĩ andĩka SMS kũrĩ wandĩka kiugo mũgũnda, ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka SMS kiugo mũgũnda kũrĩ 2321, na nĩgetha ũbuku gĩtĩ na ndũrarĩhio ona ndururu. Kana ũhũre namba icio cia thimũ mũkorwo mũkĩaranĩria. Mũhecimiwa, nĩ waigua kĩũria? Ndaigua. Tamba ũgĩcokie tondũ ndĩ na ndagĩka 3. Ũnjĩtĩkĩrie tu ngũgĩcokia na second ĩmwe nĩgetha hutie tũmaũndũ twĩrĩ ndigakiume iterĩte andũ akĩnyona maũndũ marĩa tũbangĩte. No aikari a ndũgamano na kũu nĩ Gacoco location, thank you mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. O mũthenya ndoka nĩ njũragio, na o ta ũrĩa tugire andũ mamenye mawĩra mao, wĩra wa primary school ũkuĩte nginya kĩharo, na koguo mũheshimiwa mũjumbe MP wanyu nĩwe wagĩrĩirwo gũthondeka kĩharo kĩu kĩa ndũgamano primary school. Na tondũ nĩ erĩtwo nginya ndĩho na ngaigua gũkĩrwo mũndũ wa gũthiĩ nĩ agathiĩ mũthenya mũna, ngwĩciria nĩ wega akĩrore kana nĩ contractor wake ũkĩmũgũithĩtie, tondũ rĩu kĩu no gĩgĩtũme akĩgũthwo nakĩo, na ti wega tondũ tũtikĩrũaga. Nĩ wega mheshimiwa Munyoro ũkĩrore ũhoro wa kĩharo kĩa ndũgamano. O hau aikari a Gacoco location na mũno ndũgamano na kũrĩa ũkĩringĩrĩra mwena wa ũgĩthiĩ na Maragwa, he bridge ĩnyitithanĩtie nĩgetha ũhote kũhũthia gũthiĩ Murang'a na gũthiĩ Maragwa. Na ta ũrĩa tũkwaragia ũhoro wa emergency, barabara ĩyo nĩ ya national government, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na waziri, barabara ĩyo nĩ yahĩtũkĩtio ĩ under KERA na ĩkĩambũrwo nĩgetha ĩcokererio. Na ma nĩ atĩ barabara ĩyo rĩu nĩ njũru biũ biũ, korwo ĩ thĩinĩ wa county government, niĩ no hoe rũtha twambe tũmĩite kwamba kũmĩita mahiga na tũmĩmandamande ĩkorwo ĩkĩhĩtũka. No rĩu twĩna ũgwati tondũ barabara ĩyo nĩ ĩratuĩkire, na barabara ĩyo yatuĩka nĩ kuga atĩrĩ, andũ arĩa maikaraga mwena ũcio matingĩhota gũkĩra, na nĩ ũgwati gwĩ ciana citũ hau, tondũ andũ a ndũgamano na andũ a Gacoco nĩ mũranjũrĩtie ũhoro ũcio. Ndathaitha tu mheshimiwa MP witũ ateng'eranie na andũ a national government a KERA mahote kũmũteithia ũhoro wa bridge ĩyo ĩnyitithanio na ũhoro wa barabara. Na no wega ndĩmere, tiga nĩ mbura yurĩte, project ciakwa iria ndĩrahĩtũkĩtie na iria irathiaga na mbere no ingĩthiĩte na mbere. No hau ũkũragia kĩũria kĩa ũhoro wa ũrutithania wĩra, niĩ no nyende twĩrane ma na andũ aitũ mamenye ma president witũ thaa ici nĩ Ruto. Niĩ gwitũ county witũ ya gavana wakwa nĩ Irũngũ wa Kang'ata, senator wakwa nĩ Nyũtũ, maitũ wakwa wa county nĩ Betty, MP wakwa nĩ Munyoro, na niĩ nĩ niĩ area MCA. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ gĩconoko kĩnene mũno tondũ niĩ nĩ ndathurirwo na kura na nĩ njikarĩire gĩtĩ. Mheshimiwa MP nĩ mũthure na nĩ aikarĩire gĩtĩ. No thĩna witũ, no thĩna gaka ũguo mheshimiwa wa Kiambu arauga, tũgakoragwo na haha haitũ competition. Ũngĩona andũ a na gũkũ rũgũrũ mathuraga aheshimiwa ao nginya makamathura maita merĩ matatũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ndĩ MCA ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wakwa ngĩnyitanĩra, ũcio ũngĩ eciragia ũrĩa competition ĩgoka. Ndĩmwĩre atĩrĩ, Isiraeli makĩrio rũĩ-inĩ, Ngai amakĩria ahingire njĩra ĩyo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩokire akĩre. Ũngĩokire no gũkua ũngĩakuire tondũ nĩ gũkĩire. Na inyuĩ mũmenye atĩ wĩ MP na ndirĩ hĩndĩ ndĩtuĩka MP, ruta wĩra waku, na niĩ ndĩ MCA ndute wĩra wakwa nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you. Nĩwe ngona ndagĩka ĩmwe gwĩka atĩa nayo? Wa mbere nĩ njokerie aikari a Gĩkũyũ ngatho na ndĩmere maendeleo no tũrathiĩ na mbere. Ndamenya twĩna thĩna wa bara. Aikari a Kidi Pharmaco phase 2, rami ĩrĩa twerĩirwo kuma harĩa Kidi Pharmaco primary kwambata nĩ tũkũrĩkia bara nĩki kĩa wa Magira poleni, no nĩ tũgũka tũthondeke bara icio. ECDs nĩ iroka igĩrĩ harĩa Thogoto bara nĩki na Thirime. Njuge ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũ play role itũ ya oversight, na mũndũ orio ciũria tondũ twathurirwo twĩ hamwe atige kuga nĩ arahũrwo. No nginya twajibike tondũ scorecard nĩ tũkaheana 2027. Koguo niĩ ndĩ ta MCA wanyu andũ a Kikuyu nĩ ndĩ ngũgĩthiĩ na mbere kũmũtetera indo ciũke kũringana na ũrĩa mwahĩtũkirie CIDP na ADP-inĩ, na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ twathurirwo nao. Thank you. Thank you mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twoka rĩ, tũkaria ũhoro wĩgiĩ ciana. Ndaigua nĩ thirwa, ndaigua uga kwĩna ICD igĩrĩ, ndaigua gũtirĩ na ciana. No tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aya, nĩ ũguo nĩ twathiĩ ngatho cia mwanya. Andũ a Murang'a matigwo na wega. Andũ a Murang'a ndacokia ngatho, aikari a Kĩnyona ndacokia ngatho, kũrĩa kwĩna emergency ya barabara nĩ tũkĩte, na koguo nĩ ndakena, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ tũkũnyitanĩra na nĩ tũkũ deliver. Mũgĩe na mũthenya mwega wa kĩambĩrĩria kĩa Dithemba, na arĩa tũtegũkorwo tuonanĩte makĩgĩa na Christmas njega. Na ũmũthĩ nĩ World AIDS Day. Yes, yes, yes. Koguo nĩ wega, koguo nĩ wega kwĩra andũ aitũ, and especially ciana citũ, mathukuru nĩ mahingĩtwo na kwĩna ũgwati mũingĩ mũno. Na ũngĩrora percentage ĩrĩa ĩrarorwo, kũrerwo ciana cia kuma mĩaka 13 3 nginya mĩaka 31. Hau nĩho range ya HIV ĩkinyĩte, na mũrathiĩ mũkanyua mũgatukana ona mũtegwĩciria rĩa kerĩ, gũkagĩa na ũgwati. Ndamũthaitha mwĩmenyerei holiday, aciari mamenyerere ciana ciao, aciari arĩa maneanaga ciana kwa matata hĩndĩ ya holiday, kwĩna ũgwati, menyererai ciana cianyu. Ndamũhoera kĩrathimo, ũgwati ũcio Ngai witũ arotũhitha ndũkanatũkuhĩrĩrie. Mũgĩe na Dithemba njega na tũrĩkĩrĩrie mwaka na kĩrathimo. Asante. Aha, no ngwenda kĩmũgue kaũndũ nĩ tondũ nĩ tũroraga mũno heshimiwa na ciugo iria maria nĩ tũcioyaga na ũritũ. Ũmũthĩ nĩ World AIDS Day na no twende mũheshimiwa auge kaũndũ. Niĩ nĩ nguga thĩna ũmwe tũkoretwo naguo, especially kwa mbeũ njĩthĩ, nĩ tũrarora studies nĩ ironania atĩ teenagers nĩo nĩ maragĩa na new infections. Njĩre ciana citũ kũrĩa Kikuyu na Kiambu kana bũrũri wothe atĩ irresponsible sexual behaviors twĩmenyerere, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgũthũkĩria mũtũrĩre na mĩrimũ ĩno ĩkuo. Ũguo no encourage youth aitũ tũtuĩke andũ a kũ abstain, and if you must, then no nginya ũkĩhũthĩre protection. No njuge ngoragwo mĩbira-inĩ, mbeũ njĩthĩ, niĩ nĩ chairman wa mũbira Kiambu, anake aitũ reke tũcemanie iharo na ndĩramũrehera mĩbira, especially teenagers below 17 years. Mĩbira nĩ tũgũka iharo-inĩ nĩguo energy ĩyo tũmĩtware mathako-inĩ, nĩguo waganu na maũndũ mau ma irresponsible sexual behaviors makĩnyihanyihe, tondũ energy ĩyo twambe tũmĩrorie iharo-inĩ. Thank you. Thank you. Maheo wĩra ũngĩ wa kũruta no mateng'ateng'erie mũbira. Thank you. Nĩ tũkuonana nga we wĩ neighbor yakwa na hau nĩ ngũgwetha nĩgetha tũkĩaranĩrie tondũ tũgĩikaraga na hau rũgongo. Na thank you mũno gũkinya wathiĩ kũrĩa Mũrang'a, andũ acio nĩ mageithio. Ngatho cia mwanya nĩ mahinda macio. Asante. You. Thank you. Na hau niho tũgwĩkĩra tũgwĩkĩrĩra gaturumo ciĩgiĩ kayũ ka rũrĩrĩ. Tũthiĩ na mbere, ũmũthĩ nĩ kwĩ barita twĩna DJ Paswiri na Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na noni nĩ egũkũne mbeca 300,000 ena 600,000 137171. Andĩka kiugo K 99 mwarĩ wa Ng'ethe agĩũka akũnengererie mbeca. Nĩ 137171, andĩka kiugo K, tũma 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Rĩu twanyitana na DJ Paswiri na Nonsizi no kũrengaga thithino. Wikendi njega na kĩndithemba kĩega mũno. Thank you.